Hihi ĩno nĩyo nyarari ĩrĩa Karangũ wa Mũraya akunyaga mbakĩ. Nyarari ĩno ĩtagwo Nyambu, nyarari ĩgatũ bũrũri-inĩ wa Kenya, thutha wa gũthaka mũthako wĩtagwo ithaga rĩene kũrĩa station-inĩ ya Inooro. Rĩu kũrerĩkana mena Karangũ wa Mũraya ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩgooco na akoragwo e philanthropist, kana andũ aya me ngoro theru, ngoro ya kũheana kana ngoro ya gũteithania. Rĩu kũratuĩka kana kũrerĩkana aya erĩ mena ndũgũ, ndũgũ ya hakuhĩ, ndũgũ ĩrĩa ĩrerĩkana no ĩkorwo ĩbunjĩte mĩhaka. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ kũratuĩka aya erĩ nĩ maronekanire Dubai kũrĩa marathiĩte kũrĩa ikeno marĩ erĩ. No tabarĩra ici nĩ cirarakaririe erĩ aya na maraingĩra mũtandao-inĩ wa Facebook kwerethera mafans atĩ matirĩ kũndũ kũmwe, ĩndĩ ũmwe e Mombatha na ũrĩa ũngĩ e Dubai. Reke tũthikĩrĩrie. Ũgakora mũndũ mũgima
Atĩ nĩ mwakĩiguĩra Karango wa Mũraya na Nyambu wa Ithagariene maretetera atĩ matirarĩ kũndũ kũmwe, no kamahĩtia marekire he gĩtĩ Karango wa Mũraya aikarĩire na Nyambu nĩ aronekanĩte aikarĩire gĩtĩ o ta kĩu, na maraiga ũmwe Dubai na ũrĩa ũngĩ e Mombatha. No ningĩ-rĩ, aya agithĩti andũ agima mangĩendana kana mage kwendana, thĩna wĩha. Nĩ niĩ ribota wanyu Koigi Otero.